Thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu, utakipata whichever level you are in the society. Munene wa borithi Japhet Koome kuga mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩrarĩrĩirio mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho na thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kwagĩra kĩene mũkana wa mũnene wa borithi Japhet Koome wa kũmũikia ngono mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Na mũtumia ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu gũikio ngono nĩ maabitha a borithi agĩkwĩrwo kũraga ciana ciake ithatũ mbere acokete kũgeria kwĩruta muoyo. Mwende ngakũnyita ũgeni nĩguo tũmenye nĩ marĩkũ marĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa Kameme matũũra-inĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa ĩrarĩrĩirio mũthenya wa rũciũ na mũthĩ wa kana ga kiumia gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho. Mũnene wa borithi Japhet Koome augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, akiuga rũhonge rwa borithi rũrĩ maitho na arĩa makanyitĩkana magĩthararia thayũ wa mũingĩ mũthenya wa rũciũ matigakorwo na gwa kũrĩra. Mwandĩki witũ Ngĩna wa Wandurwa nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Inspector General wa borithi Japhet Koome nĩarutĩire mũkana arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja igũrũ rĩgiĩ ũthũkangia wa indo kana kwagagia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthenya wa rũciũ. Kesho watu wanaruhusiwa kuja City Center, uko huru kwenda mahali popote, lakini kama uko na nia ya kuleta vurugu, uko armed na what we call offensive weapons, mawe, panga, rungu, utapata cha mtema kuni. Koome augĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ mũgarũ na watho, akĩgweta atĩ mamwe ma maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩthingata matirakuruhania ona hanini ahũri biacara arĩa indo ciao irigagĩrĩria gũthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mimi kama Inspector General hakuna maandamano nimeruhusu, kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Harambee Street, unatafuta server Juja Road, unatafuta server Kariobangi. Kwani huyu server jameni yako kila mahali? Mũgarũ na kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa andũ kĩhĩri maikirio ngono no magĩcoka kũrekererio, rita rĩrĩ rũhonge rwa borithi rugĩte arĩa makanyitĩkana makĩagarara watho megũikara thĩinĩ kwa ihinda iraya mũno. Kesho siweki mtu kwa Prado yote, nita arrest whoever you are, ni kurusha we kwa randi, kurusa nyuma uende jela ufungwe milele. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kiumia kĩhĩtũku, maabitha a borithi matietĩkĩririe arũrũngani kũingĩra taũni-inĩ ya Nairobi. Koome akiuga ona rũciũ magakorwo maitho taũni-inĩ ya Nairobi na matũũra mangĩ marĩa marigicĩirie. Unatoka kwa estates, kutoka kule tunakuona uko na nia ya kuleta vurugu, tutakuhudumia uko kwa estates, na tuko tayari jameni, tuko tayari, tutadili na wewe uko kwa estate, utabaki uko uko. Hakuna ambaye ataruhusiwa kuja kwa city center ati aharibu mali. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgitĩra Akenya na ahũri biacara taũni-inĩ ya Nairobi, andũ makĩũrio gũkeyumĩria na gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya ta mũtugo. Tuko tayari kama kikosi cha polisi kuhakikisha kuna utulivu kwa nchi nzima, na kwanza jiji letu la Nairobi. Tuko na wageni wengi kwa jiji letu, many foreign missions, na hatutakubali kabisa Kitu kibaya kifanyike kwa jiji letu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. O kahinda-inĩ o kau, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ arutĩire mũkana mũnene wa borithi Japheth Koome wa gwĩthema gũkahũthĩra maabitha a borithi gũthararia mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũcokereria. Raila acokeirie Koome thutha wake kuga nĩ agaikia ngono mũndũ o wothe ũtagatĩĩa rĩtana rĩa borithi rĩa kwaga kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩtĩtio mũthenya wa rũciũ. O ihinda-inĩ rĩu, Raila nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mĩrũrũngano ĩno no ĩgathiĩ na mbere o ũrĩa gĩkaina kĩine ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndũng'ũ aratarĩria. Mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio rĩu nĩ ĩrurumũrĩte ũteti mũhiũ gatagatĩ ka atongoria, arũmĩrĩri na borithi warĩ thutha wa ihoya rĩa gũtabania mĩrũrũngano ĩno gũteanĩrio. Akĩaria mwena wa Embakasi, Raila Odinga nĩang'etheire mũnene wa borithi Japheth Koome ũrĩa augĩte rũciũ nĩagaikia ngono mũndũ o wothe ũgatongoria mĩrũrũngano ĩtarathingatithia thayũ ategũtambũra uge wake kĩũteti. Hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. No harm shall befall any one of us and any one of the demonstrators. We are going to march peacefully. We are going to demand for our rights, as our constitution says, and we shall not entertain any message meant to set us back. Kũringana na atongoria aya, Koome aya gũkorwo arahũthĩrwo nĩ thirikari gũkinyanĩria uge wake. Martha Karua akĩũria President William Ruto etheme gũcokia bũrũri gĩterenge-inĩ kĩa igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata. Whichever level you are in the society, whichever status, niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari wa mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe. Mũthenya wa ira, President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Migori nĩarakuruhanirie Raila Odinga na mathĩna marĩa mamũrũmĩrĩire igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC rĩrĩa marĩ kambĩ ĩmwe thutha wa nganja cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, ndeto iria atongoria a Azimio mang'etheire na marũrũ. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country, but we are fighting for our rights, and we have a right to tell the Kenyans the truth. Wakati ulikuwa unahitaji mtu ya kusimama na wewe, si mimi nilisimama na yeye mpaka akakuwa prime minister? Si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu yake? Mbona ukapelekwa peke yako? Wewe watu wanakujua wewe na unajijua wewe. Hata mimi siku hizo nilipigania Kibaki na sikupelekwa. Thutha ũcio gĩikaro-inĩ na ahũri biacara a Nyamakima Nairobi, Raila nĩaugĩte ũteti wa Kenya Kwanza wa kwarahũra arĩmi anini warĩ o kĩgucĩrĩrio gĩa kambĩini, akiuga gwĩtĩkĩria nduka ya China Square kũrarĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmatirika. Kama unaleta biashara ya wholesale, even wholesale, watu wanakwenda wananunua pale, wanakuja wanahoka, lakini pana weka bei ya rejareja katika China Square na unaweka pale ili ucompete na watu kama Nyamakima hapa. Hapana. Warega kuga wi mubinyiririe maundu no mekuthi na mbere na gututhinia. Jitokeze kesho tufanye kazi ya Mungu na kazi ya watoto wetu, kazi ya kesho. Ica ikuhĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩkorete ĩgĩkuruhana na rũhonge rwa borithi o kuma rũhonge rwa DCI gũũkĩrĩrwo nĩ gũcabithia mbica itarĩ na ũma gwata kũregana na mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Akenya na ciũria nyingĩ cia ũgitĩri wao kũringana na mendekithia ma gatiba. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Na mwĩroreri, na riboti ĩyo ya Mwaũra wa Ndũng'ũ ĩgiĩ meharĩrĩria ma mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgatabanio mũthenya wa rũciũ, nĩho tũkwamba gũthũmũrwo hanini, no ndũgathiĩ ũre mũtambo, ndĩna mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. kusikia relegation A night to remember. Norwich City Sikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka! EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC ulimwengu wa soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Hii Easter burudika na StarTime. Recharge your monthly subscription and get upgraded to the next high bouquet to enjoy more exciting entertainment for the entire family. Cartoons overload for kids, documentaries, sports, the best of African cinema, intriguing dramas, and local content. Wakati wa revenge umefika. Plus action-packed movies for the whole family. Burudika na Star Times. Recharge your subscription today to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings and get upgraded to the next higher bouquet for lots of laugh out loud moments with the family. On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you don't miss a moment of your favorite shows on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ. Tũthiĩ na mbere thutha wa gũthũmũra, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ makuruhanĩtie ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri, President Uhuru Kenyatta, gũkorwo akĩrũgamĩrĩra kĩmbeca atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya gũtabania mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania ĩrongoreirio gũthararia thirikari ya Kenya Kwanza. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa minista wa iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, ta ũrĩa Mwaũra wa Gunya aratarĩria. Ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka atongoria mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ ambunge a Kenya Kwanza makĩhithũria atĩ Odinga akoretwo akĩrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩguo gũtabania mĩrũrũngano ĩno na gũthararia thirikari. Kuna mtu anakupatia pesa hii yote tunajua, and because we know there is somebody who is financing you, si akuje aambie Wakikuyu yeye ndio amepatiana ruhusa biashara zao Nairobi ziharibiwe. Come out. Sisi hatutaki maandamano no angĩgĩthiĩ na mbere Kuria nĩ tũgũkũnja moko, ĩ tũgũkũnja moko ti mũndũ wĩna mwana mũgongo. So tunataka kuambia IG Koome, sio kazi ya rais. Wewe umepewa kazi Koome, acha kufanya press conferences. Tunakungoja kesho tuone vile utadeal na Raila na wakora wake, kwa sababu those are not demonstrations au ni wakora. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa minista wa iganda na wonjoria bũrũri-inĩ Moses Kuria kanitha-inĩ wa AIPCA Cathedral Thika, ambunge aya morotete ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta na gũkorwo arĩ thutha wa mĩrũrũngano ĩno ya Azimio arĩ itanya-inĩ rĩa gũthararia ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ. Tutasema nyinyi financial ambao mlikutana na baba pahali na tukapiga picha, tuko nazo, tutaziweka kwa mtandao, na akakupatia hiyo na ukampatia hizo bilioni 10 ya kufanya ya ku make sure Kenya isisimame, ndio usionekane saa ile wewe ulikuwa kwa kiti, wewe ndio ulishindwa na kazi, sisi tutaweza kazi. Ũhoro wa maandamano, ngoma itũrekaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtinda tũkĩrũgama, tũgatinda tũkĩnegena tũkiuga ũrĩa maragoma. Twagĩrĩirwo nĩ kũmaringa mamenye nĩ kũrĩ thirikari ĩkuo ya William Samoei Ruto. Atuambie kama ana support maandamano. Tumemsikia akisema Raila bado ni mkubwa yake na ndio president wake, na kwa sababu mambo ya maandamano iko na Raila. Uhuru, are you with Raila in maandamano? Mwena-inĩ wake minista Kuria athingatĩte president wa tene Uhuru Kenyatta gũtiga kũingĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, gũkũ akĩmũũria arũmĩrĩre mũhuano wa president a hau kabere ta Daniel Moi na Mwai Kibaki rĩrĩa maumire wathani-inĩ. Tafadhali rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta, fuata mfano ya Moi, fuata mfano wa Kibaki, wacha kutusumbua. Mimi nimekuwa waziri tu miezi 4 peke yake, na hiyo kuzunguka dunia yote, na umeanza kutuambia tushukishe bei ya unga, na wewe ni ile tu ulikuwa umeweka juu. Tafadhali jameni, tunakuheshimu, hatuna ubaya na wewe, na wewe pia utuachie hiyo mzee yako. Hii mzee yako unajua wewe ndio uko na remote control, wewe zima hiyo remote bwana. Igũrũ rĩa maya, ambunge aya nĩmahinyĩrĩirie atĩ mĩrũrũngano ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ mũhĩnga o wothe kũrĩ o kuona nĩmeharĩirie gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri, makĩria nĩguo matigĩrĩre nĩmamahingĩria ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩguo megwĩkĩrĩra no ti kũgeria gũthaitha atongoria anini na arĩa magire kũiganĩra na itua rĩa mũingĩ gĩthurano-inĩ. Whether you like it or not, the government of William Ruto is going to deliver as promised. Whether you do maandamano or not, which we are not going to allow you, utuharibie. Saa ile mimi nakuja kulipia watoto school fees, utanisimamisha, utasimamisha wale wa Nairobi, utasimamisha wale wa Nakuru. Tumekataa. Kiumia kĩhĩtũku mũtongoria wa Azimio Raila Odinga anĩrĩire kuongererwo kwa mĩthenya ĩrĩa marĩtabanagia mĩrũrũngano ĩno kuma ũmwe nginya ĩrĩ, arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia na mũthenya wa kana nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ĩmũrĩke mateta mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya. Tũgũkĩre riboti ya kĩeha na nĩ atĩ mũtumia ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi agĩkũĩrwo kũũraga ciana ciake 3 mbere acokete kũgeria kwĩruta muoyo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa ceceni ya Kikuyu Ronald Kirui nĩ augĩte nĩ maikĩtie ngono mũthuri wa mũtumia ũyũ ũrĩa kũrerĩkana ararĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa ngero ĩno ĩrahanĩkire nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Mwena wa Thogoto gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũtumia ũmwe gwĩkũĩrwo kũũraga ciana ciake 3 nyũmba-inĩ ĩrĩa maraikaraga. Kũrerĩkana thutha wa mũtumia ũyũ kũũraga ciana ciake cia ũkũrũ wa mĩaka 4, mĩaka 3 na mĩeri 6, nĩ arageririe kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcuria, no igeria rĩake rĩraringa ihiga. Kũringana na arĩa marigainie nyũmba maugĩte maraiguire mũrurumo wa kĩndũ kĩagwa, na hau nĩho marahanyũkire kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũcoka gũkora mũtumia ũcio agwĩte thĩ gũkũ mĩĩrĩ ya ciana ciake 3 ĩkometio ũrĩrĩ-inĩ ũmwe. Tigwara gĩkora mama nĩ ta kwendaga gwĩcuria tondũ aumire igũrũ sinki agwa thĩ na already nĩ ĩtinangĩtie na kahiũ all over the body. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩa attracted nĩ gũkorwo atĩ ciana na nĩguo ikorwo ciĩ friendly, hatirĩ ona ũmwe tũrona. Nĩguo nyingĩrire bedroom, kũingĩra bedroom twana tũkometio ta tũmĩramba hau. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ ũrĩa ũraikaraga mũtũrĩre wa kwaga gwĩkuruhania na andũ nĩ aronekana ta ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmũtũrĩre na kaingĩ arehingagĩra nyũmba-inĩ hamwe na ciana ciake. Ndiĩ ndaigua mbara, na akorwo nĩ kwĩ kwĩ mbara gũkũ, aya othe nĩ a gũkũ, no moria mamwe gũtirĩ kwaiguĩka gwĩ gũkũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, sub county commander wa borithi mwena wa Kikuyu Ronald Kirui nĩ augĩte nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũcio hamwe na mũthuri wake, ona gũtuĩka mũthuriwe ararĩ wĩra hĩndĩ ya gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka nĩguo ateithĩrĩrie maabitha a borithi harĩ ũthuthuria ũrĩa wambĩrĩirie gũtabanio. We cannot establish for now the motive behind the deaths of these 3 children. We have lodged investigation. The mother wanted to take her life, but luckily The neighbors came to rescue her. Kirui nĩaugĩte mũtumia ũyũ nĩaratigĩte andĩka marũa ma gĩtũmi gĩa gũtabania ngero ĩno na marĩa mekũhũthĩka ũthuthuria-inĩ wao, gũkũ akiuga mwĩkũĩrwo ũyũ nĩagakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ tarĩki 27. But from the preliminary investigation, we believe that this is likely to have been a family conflict that have arose over time, and we want to urge the members of the public, especially the young couples, that they must look for avenues of solving their issues. Mĩĩrĩ ya ciana icio nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto kũrĩa yetereire gwĩkwo postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ riboti ĩna kĩeha na tũgakĩhoya Ngai ateithĩrĩrie andũ makĩria mahinda maya maritũhĩte, maũndũ maritũhĩte, mathĩna ma meciria hihi makongerereka. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atongoria a makanitha nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo gũtabanio mũthenya wa rũciũ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre. Oho atongoria aya nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa marenda kwĩguna o kĩũmbe, kuona nyanake nĩcio itigagwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ya ngahĩha cia gĩũteti. O rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga erũmĩte kĩni no agathiĩ na mbere na mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ. Atongoria a makanitha nĩ makũmithĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ ũgwati harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri na ĩhota gũcũngĩrĩra ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCK gũkũ bũrũri-inĩ David Gatimu, mĩrũrũngano ya thikũ igĩrĩ harĩ kiumia ĩkũrũgamia mũtũrĩre wa Kenya na ĩthatie maũndũ mothe nginyagia mathomo, tondũ cukuru itingĩthiĩka kwĩna mĩrũrũngano. Mahĩtia matirũngagwo na mahĩtia marĩa mangĩ. Kũrabatara andũ acio mone thirikari kana matongoria thirikari marie nao. No korwo na maũndũ mataroka wega rĩ, to gũthondekwo magũgĩthondekwo, no bunjo ndĩ kĩndũ ĩteithagia. Taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, ahunjia morĩtie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti eyendi gũthararia thayũ wa mũingĩ. Kwao nĩ ingĩthaitha ateti othe gũtiramakania wa kĩama kĩrĩkũ, bũrũri wĩ mbere na wĩ bata gũkĩra mũndũ. Koguo tũtikwenda andũ mahũrithanio, tũtikwenda wanangĩki wa indo, tũtikwenda ikuũ, tũtikwenda hathara, reke tũmenye tumĩte kũ na twerekeire kũ. Matongoretio nĩ mũthikabu Peter Kinyua wa Christian Foundation Fellowship, ahunjia rĩu nĩ morĩtie Raila na mbatũni yake mathingate njĩra cia kĩwatho kũmũrĩka mathĩna marĩa marĩ kuo handũ ha gũcogera mũingĩ wa bũrũri. Ũngĩhoteka, reke tũmenye thirikari nĩ yamũrirwo, maũndũ mothe nĩ marĩkire mwaka ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Andũ magĩe na ũrũmwe, andũ magĩe na ũiguano, na andũ magĩe na kwendana. Tũtikwenda andũ ethĩ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ahunjia matongoretio nĩ mũthikabu Josephat Njoroge maugĩte nĩ kĩeha kuona Raila agĩthing'ĩrĩria mĩrũrũngano o rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita. Na kwa hivyo nchi kama hii tukianza kuingia katika barabara, watu ikiingia barabara na njaa watabomoa vitu za watu na sio vizuri. O kahinda-inĩ o kau ũrĩa warĩ mũmbunge wa Moro Njenga Mũngai nĩorĩtie Raila ateanĩrie mĩrũrũngano kuona ndĩrĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ na mũingĩ nĩguo gũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka makĩria. Maandamano on a Monday, maandamano on a Thursday is not the best direction for our country. How many people can afford a meal in a day? And how are they able to get, to give, to get, for, to get their meal? Ona kũrĩ ũguo Njenga nĩareganĩte na rĩtana rĩa arĩa makoretwo makĩendekithia Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta maikio ngono, akiuga kĩu tikĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Arresting these two people is not an answer to anything. Anybody calling for that is not helping this country. They are only hurting this country, and they are going to hurt it more. And I believe in the wisdom of our president, who is also not new to the politics of this country. I know he will not allow that. Na mwĩroreri riboti ĩyo ya atongoria matiganĩte makĩria makanitha makĩregana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo mũthenya wa rũciũ nĩyo tũgwĩkĩra gaturumo kameme matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire naniĩ, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma wa Ngũi wa Mwangi. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Mũthoni Mbũgua Mũkuna wa Thakwa Village Gĩthũngũri. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Joseph Mbũgua wa Mũkuna na Hannah Wanjirũ Mbũgua. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Njĩhia Mbũgua, mũtigairĩ Salome Njambi Mũnio, mũtigairĩ Naomi Wangarĩ Mũgendi, mũtigairĩ James Kimani Kesi, mũtigairĩ Peter Kĩũnge Mbũgua kana Mũnyinyi na Alice Nyambura Mbũgua wa Kitale. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Njũrũ Jas Mbũgua, Steve Mbũgua, mũtigairĩ Hannah Wanjirũ na Kesi Mbũgua. Nĩ nyina mũthoni wa Margaret Mbũgua, Jacinta Njĩhia, Peter Macharia Gĩthĩnji na Lucy Kesi. Atiga tũcũcũ 17 na tũcũkũrũ 14. Nyũmba na arata nĩ maracemania nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko tarĩki 23 na tarĩki 24 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa Our Lady of the Rosary Catholic Parish Ridgeways kwambĩrĩria thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Thakwa Village Gĩthũngũri kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano kanitha-inĩ wa Our Lady of the Rosary Catholic Parish Ridgeways na gwake mũciĩ Thakwa Village Gĩthũngũri mũthenya wa Kiumia tarĩki 26 mweri ũyũ. Magongona merĩ nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa kerĩ tarĩki 28 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia kĩroko. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa Africa Independent Pentecostal Church of Kenya thaa 4 cia kĩroko, thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Timotheo wa kerĩ 4:7, niĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia, ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Hurũka ũhoro Mary Mũthoni Mbũgua Mũkũna. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good, we wĩbange.